makinya rimwe thutha wa ringi o mundu na mutirima wake iria imateithagiriria guthie ona kwaja ndiki murimu kiuru kijukaga ya thiuru guku nikuo maceraceraga na nikuo moi na metikirite ta mucii wendo niguo maturitie muciini uyu wao mweru na nimateithanagia o haria mundu angihota gutekumakania kuria mundu aimite o mundu arehetwo guku ni rugano rwake ruria ruri na utiganu no guku nikuo monete kihuruko na makagia na riri matari naguo hau mbere maikaraga ta arutwo mari cukuru wa gukoma ni moe ithana kiria magiriirwo gukorwo magika mutaratara uria marumagirira mateguthumbũrana na mundu thaa 5:30 niguo matunganaga nyumba-ini ino kuria irio cia muthenya angoro ni kuria ri turiaga rucini twi toro tuhinguragirwo na nja tukaheo mugate na cai thaine tukanyua curu thaa 6 tukaria riu tari twirigireire guthie kuria Sera Wangari oimite kaunti-ini ya Kiambu na aratwira arehirwo guko ni muru wa nyina njirago ni muru wa maitu atiriri ndina miaka 90 ekorire na ihoru thutha wa muthuri na ciana ciake gukua na ona gutwika ni ageragia kwihinyiriria niguo athie na mbere na muturire wake akiramataga indo iria atigiirwo akiambiriria guthinio ni aria mariganitie riu acio ri kamakigia kai magikinyenda acio angi makimenire tondia maneire mugunda na kuona muru wa nyina aikaraga kuraihu nake akiona amurehe guku kuria arikoragwo na mwihoko ati mwari wa nyina ni ararorwo wega riria ari kuraya nake guku ni ta kwa muthungu tondu angorwo ni torori turi tukomaga wega biu ndikimeraga tutigagicunuka ni gugithamba tiguo njiraga ageni aria moka nderwo ni nyina wa Kamau ndimaririe tuthiaga babu o muthenya ango ni nguo ta ici ri teno nona ndiri na gikuyu tio ngekira rucio nona burana teno tio ngekira oke gukorwo gwake guku ni mucii kuraya na mucii na ni akenagirira gukorwo kuo tondu kuringana nake korwo ari o mucii ndoe kuria magikinyanitie na aria mamwagagagia ukunyonaga gwikwega muno korwo ni kuria ri ingiakurumanire tene ketereire kioni witu ibenya iboca ti wendi wa Samuel Mwaura gukorwo guku mucii-ini uyu ndwiri ni mahinda ma .com mahinda ma mahiri mibango yao hihi ni makionire matwetwo kuwa murigo ucio kana ni wakirituhire no kon mekero gikirituha nikio ndekorire guku straight ini handarehirwo ni musamaria mwema tondu ngina wa uikara we ari na ciana iria erigagirira ati ni ikamutungata wona akura no undu igana gukinyanira ira kono kumarathima na nikio ndi muhonoku mwana wenjiragio utenjiragia othe ni akwa ndimetagia oru every morning Jane Nduta akoragwo muhari-ini wa mbere gutigirira akuru aya ni maikara na riri riria mari guku guthungu isirio unino nine o rucini akiroka guku okaga ehaririirie guthikiriria o mundu na amwe ciugo cia kumucokeria mwihoko tondu nimendete muno guthikiririo nigia na ihinda ria kumathikiriria na makanjitikia ati mathina mao ni ngumahota murito kana muhuthu na riria mari guku no makoragwo na cioneki cia guteithiriria haria mangihota ta muthuri umwe uri wiriga gukwira guku na kiria arari mwihoko nakio ni mbeca iria iheanagwo ni thirikari kuri andu akuru ni aroigaga mbeca icio riria igoka ni akathomithia ciana ciake na kamwe endete muno agagathomithia na kahe kithomo kia iguru muno gathome nginya university karikie na kahe kosi ya gwika veterinary kwaga andu aguka kumarora no umwe wa maundu maria matumaga mone ta matiganirio na matingiririria gucoka kuria muimite oyo ni wanyimine kiongo tene urora ko ni manyendaga gingiokie ona ni ukuona angi mokite hindi yo niguo marenda gwitanio na mundu ucio makamugurira nguo njega na hindu emwe ndaraguriirwo guku arugamiriri ni makoragwo na wira wa kumahe motaro niguo mathirwo ni ihoru na marakara ma kuria muimite o hamwe na kurungwo mitugo kuria aria mangikorwo matekurumirira mitaratara mugeni oka makamwitia mbeca tukimera matige gucoka gwitia na urio mumwangitia urio ungi ni okaga gutwira ng'ania ni etirie koguo ni macukanaga ona ringi ni maharanaga magana mani kondo kimweli
matekumarania tukaneganania na nikurwa nikuo kuru tutirwaga to mundu ungi ndena hinya kuri nie no ndimuringe ka ndimunyite ndimwigere to ndena hinya no nigerigie ndauga nani ni ukuona makirwa na muti na kuri hindi ungi eguikia nginya mahiga aria mena hinya no ni tugeragia kumariria. Muciĩ wa akũrũ wa Thogoto ũkoragwo rungu rwa kanitha wa PCA na ũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩa atumia a kanitha ũyũ. Mĩciĩ ya akũrũ ĩthiĩte na mbere na kũgĩa ngumo gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩtuĩkaga mũciĩ kũrĩ akũrũ arĩa matiganĩirio nĩ andũ ao na kũrĩ arĩa ciana ciao igĩte na mĩhang'o mĩingĩ na makauga nĩ maremetwo nĩ kũmatungata. Ona rĩu maũndũ marĩa ũngĩhũrĩra matingĩũka na matiũĩ na ningĩmera na kĩmera manyĩkĩte na njama na matirũ manyĩkaga. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu niĩ no kuga ciana icio Mwathani amonekanĩre amacokerie ũũgĩ to matiramenya ũrĩa mareka. Kũrĩ amwe tũngĩhũrĩra thimũ moige mũkũrũ ũcio makĩmũrehe ndarĩ na mũgũnda na ndarĩ ona andũ ao na ndarĩ na andũ ake, kwoguo no tũthiĩ na mbere kũmũthika. Na mangĩaga kũmũrora mamũtware mũciĩ wa akũrũ rĩ mamenye thaa ici kĩrathimo gĩothe agatiga kũu mũciĩ ũcio. Ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩguo gũteithĩrĩria andũ akũrũ kwĩrũgamĩrĩra nĩ kũheana ciringi 2,000 o mweri kũrĩ andũ akũrũ arĩa marĩ na makĩria ma mĩaka 70. Ũkũrũ nĩ kĩrathimo no kũrĩ na akũrũ amwe mekoraga na kĩgirĩko na ihoru rĩa kwaga mũndũ wa kũmang'etia na hau amwe magekora mũciĩ-inĩ ta ũyũ kũrĩa mageragia gũthondeka ndũgũ cia kũnina ihoru rĩu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa akũrũ wa Thogoto, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.